ayure jamba jesomora kwa utaka koigoro nidu aya kanyo bayo thakirika nyamikirire muratore inya ayure jamba jesomora kwa utaka koigoro nidu ayure jamba jesomora kwa utaka koigoro nidu igoro ciathe cietagwo iaki na muthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba jesomora kwa utaka koigoro nidu ayure jamba jesomora kwa utaka koigoro nidu aigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro ayure jamba jesomora kwa utaka koigoro nidu ayure jamba jesomora kwa utaka koigoro nidu wendani na thana ũhoreri ciarathimirwo Jesu nĩ ithe witũ ayure jamba jesomora kwa utaka koigoro nidu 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 ĩno nĩ Theophilus TV Murata wa Ngai. Hallelujah. Ukire mwega hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina wega wa Ngai na gikeno kia Ngai witu gikanjigana. Na ndatinda menyereirwo ni Ngai na ndatinda ndina thayo munene wa ithe witu. We watinda atia kuria watinda, kuria uma
no hana atia ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩna ũira wa Jesu Kristo atĩ nĩ mwathani igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na mũikarĩre waku? Niĩ ndĩna ũira wake. Nĩ wega nĩ tondũ wa nyĩmbo icio twathikĩrĩria cigana ũna, na nĩ wega ngwĩraga rĩmwe nĩ wega gũikara thĩ ũguo ũgathikĩrĩria rwĩmbo, ũkameditate rwĩmbo, ũkaigua na Ngai witũ akarekereria ũguũrio na ũtaaro mũnene kũgerera roho-inĩ wake mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na o mũndũ etware mbere ya Ngai, o mũndũ anengerane nyũmba yake moko-inĩ ma Ngai, ũnengerane ũtũũro waku harĩ Mwathani, wĩhothe moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, wĩneane moko-inĩ ma ũrĩa tũhoyaga na akaigua, wĩhothe moko-inĩ ma ũrĩa twambararagia na tũkanenehia mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na kuoguo guoko kwa Ngai witũ nĩ gũgũkũgitĩra, nĩ gũgũkũmenyerera, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ ekũhotana. Ũguo tũkĩingĩra mahoya-inĩ, wĩharĩrĩrie kũingĩra mahoya-inĩ hamwe na nyũmba yaku, ũririkane hamwe ciana ciaku, ũririkane hamwe andũ arĩa wĩtanĩtio nao, ũmanyitithanie ũtungata-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No hoe ũkĩhoera ũtũũro waku, ũtũũro wa ciana ciaku, ũtũũro wa mũthuri waku, tũmahithe guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mwĩhokeku, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ũguo maũndũ mothe mekũhotekeka nĩ tondũ wa Ngai, na maũndũ mothe mekũhotekeka nĩ tondũ wa Mwathani. Tũheo rwĩmbo, na tũheo rwĩmbo rwa ndagĩka itanyihĩire 5-7 nĩgetha andũ mahote kwĩitũrũra wega mbere ya Jehova Ngai. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio,
Hwa-Ini maindũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega na wina thayo wa Ngai o ringi. Ni wega ni tondu wa ihinda riu Ngai atuhe. Na ni wega ni tondu wa ihinda riu Ngai witu atwihokera. Ni wega ni tondu wa mweke ucio Ngai erekeria moko-ini maitu wa gwitwara mbere ya Ngai. Ni twatinda na ihoya muthenya wa umuthi. Ni twatinda na uhoro wa gucokia ngatho. Na ni ndatinda nie ndina kigiriko kinene na ruo ruingi ngoro. Bwana asifiwe sana. Mundu gwitwo Danieli, thina uria wageire ngoro yake ni kuona ruo ruria athinjiri Ngai magereirio, andu a Isiraeli magereirio na magatahwo undu utari woneka. Mwathani arogocwo. Gatagati-ini ka maundu macio mothe, riria ageire na ihoya mbere ya Ngai, maithori maria aririre, ruo ruria ari naruo ni ruo rwatumire Ngai aririkane kigongona. Ngai aroririkana athuri aya na atumia aya na anake na iritu ona ciana cia ngenge. Ngai aroririkana athuri aya mari bururi-ini wa Kenya na aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai aroririkana atumia aya na anake na iritu ona ciana nyinyi. Hitho iria Saitani ehithiire andu a Ngai nacio ari na ari ithe witu, ni thengio ni Ngai wa iguru gukorwo aguũrĩtie na agatuonia. Thayo na gikeno kia Ngai kirotwarana hamwe na ithuĩ. Utugi wa Ngai witu urokorwo uri iguru rianyu, na utorania wa Ngai witu urokorwo uri iguru rianyu, na wihokeku wa Ngai witu urokorwo uri iguru rianyu. Tutigũtigithĩria gutumũra kanua gaitu na gucokia ngatho, ni tondu ihinda ni ikinyu uhoi mihianano uconorithio. Uhoi wa mihianano uconorithio. Ihinda ni ikinyu ahoi mihianano maconorithio thiini wa ritwa ria Jesu. Aria mehithaga igongona-ini na uhoi wa mihianano kwina ruo runene, tondu iguru riri ni rikumaconorithia. Ariu na ari ithe witu, acio twitiranagia nao na tukona tari andu karau na tari andu me hinya muno, iguru ritiramakio ni hinya wao. Iguru ritiramakio ni ukarau wao. Iguru riramakio ni ngoro riria yohetwo ya muthuri utari undu woi, ya mutumia utari undu woi, ya mwanake utari undu woi, na muiritu hatari undu woi. Ogwo iguru ni rikuohora kiria kiohetwo thiini wa ritwa ria Jesu. Twambararia moko maitu na iguru muthamaki wa thamaki, tugikwira ni twacokia ngatho we Ngai mutugi na Ngai muheani. We Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga, ni twakwambararia muno muno na ni twagutugeria muno. Ni ngugutia muno na ni ngugukumia we Ngai wa iguru. Ni ngukugoca muno we muthamaki wa thamaki. We utuhete mbuguiro. We utumite matu maitu maigue kirira kiria kiumite giti-ini giaku gĩa thamaki. Tugwathikira na tukwinyihirie muno na tutigane na waganu wa thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkinderio. Ugatwihokera maundu manene, ugatwihokera hinya muingi, no kaguria maundu me hitho-ini moria Saitani na mbuto yake irabanga. We Ngai wa iguru ni ndagutia na ni ndagukumia, ni tondu nducenjagia ona kana ukagaruruka. We uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ni ndakunenehia. We wambararaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-ini. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti-itherũ wĩ Ngai, ti-itherũ wĩ mwĩhokeku, ti-itherũ nĩ ũrĩ hinya, ti-itherũ nĩ ũrĩ ũhoti, ti-itherũ we nĩwe Ngai.
nĩ thengio nĩ tondũ wa ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa ũgomithanĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, arĩa tũgomithanĩtie ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma Hwa-Ini na ũndũ wa gũtwenda. Nĩ tũkũiguana, nĩ tũgũthikĩrĩria mũgambo waku mũno, nĩ tũgũgwathĩkĩra mũno Ngai witũ. Nĩ tũrĩ na magongona moko-inĩ maitũ ma gũcokia ngatho, nĩ tũrĩ na magongona ma gũkwambararia mũno na kuga wĩ mũtheru Ngai, nĩ tũrĩ na magongona ma gũkũnenehia mũno na tuge nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nacio thugundo ciothe cia ndaimono iria irathugundwo mũthenya na ũtukũ, Jehova nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũguũrĩirie na ũgatũtigithũkania nacio. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mĩtino yothe na ũgatũhitha guoko-inĩ gwaku, na ũgatũhitha ũũru-inĩ wothe ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ Shaitani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndoiga ũtorania wothe nĩ waku, na ndoiga hinya wothe nĩ waku. Nĩ thengio we ũtacenjagia, we ũikarĩire guoko-inĩ kuorĩa kwa Jehova Jire, we mũthamaki wa thamaki, ũthamakagĩra meciria maitũ na ngoro citũ, ona ũgathamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa na ndagũkumia, na wamũkĩra magongona mothe ũrutĩirwo ma gũcokia ngatho nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrotũra tene na tene. Mahũthĩrĩte thimũ ici na makahũthĩra paybill number, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi me guoko-inĩ gwaku. Angĩ matagetetwo maũndũ-inĩ moru, mĩtino-inĩ mĩũru, mathĩna-inĩ maingĩ, mĩrimũ-inĩ mĩingĩ, no Ngai nĩ ũtũtharĩte na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũgĩra na ũroneneha mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, na gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ thengio Jesu Kristo, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ twanyiha mũno. Amũkĩra magongona maitũ ma ngatho, amũkĩra magongona maitũ ma ngatho, amũkĩra hinya na ũnene nĩ tondũ nĩ waku, ngumo na ũgooci nĩ ciaku, ũtorania wothe nĩ waku, ũthingu nĩ waku na ũtheru nĩ waku, we Ngai wa igũrũ mũno. Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo kuo. Ona rĩu no tũkuga ũguo na twĩtĩkanĩrie hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi atĩ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũkoragwo kuo, na Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai wĩtĩithagia kũrĩ andũ arĩa endete, Ngai wĩyonithanagia kũrĩ andũ arĩa endete, Ngai ũhotanagĩra andũ arĩa endete, Ngai ũgitagĩra na Ngai ũrangagĩra ũthingu na ũtheru wake. Warangĩrire ũthingu wa Shadraka na Meshaki mwaki-inĩ, ũkĩgiria ũthingu ũninwo nĩ mwaki maitho-inĩ ma mũthamaki Nebukadinezaru. Wagiririe Danieli arĩo irima-inĩ rĩa mĩrũthi, nĩ ũthingu waku wagitĩrire. Mahinda marĩa Jeremia aikĩtio irima-inĩ rĩa maĩ, nĩ ũthingu waku wagitĩrire. Ndwarekire ũthingu ũyũ ũnũhwo nĩ Apashuri. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, twĩ moko-inĩ maku. Ũũru wothe ũrĩa ũraharĩrĩrio nĩ ndaimono na magongona mothe mararutwo nĩ Shaitani na andũ ake, Jehova nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtharĩte kũrĩ mo, nĩ wamũkĩrĩte magongona maitũ ma ngatho, nĩ wamũkĩrĩte hinya na ũnene Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wamũkĩrĩte ũtorania nĩguo twĩrirĩirie ũtorania ũyũ tũtoranĩrie naguo, nĩgetha thĩ ĩno ĩmenye kwĩ Ngai matu-inĩ ũrũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake, kwĩ Ngai matu-inĩ ũhotanagĩra andũ arĩa marĩ ake. Maũndũ mothe marabangwo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, operation yothe ĩraharĩrĩrio ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha magongona mahandwo barabara-inĩ nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara,
nigetha agenti cia ngoma itumwo makanitha-inĩ ikomia makanitha ikanyite mĩgwate akristiano torĩa tũraga muoyo gũtirĩ igongona ũtukũ wa ũmũthĩ rĩgũ succeed thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe marutagĩrwo tũburi-inĩ, magongona mothe marutagĩrwo rungu rwa iria, magongona mothe marutagĩrwo thĩ ĩno nyũmũ. Nĩngũgũteananga kwambararia Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ gũtirĩ igongona rĩkĩrĩte rĩaku rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ Golgotha, rĩa gũita thakame ĩrathambia na ĩratheria na ĩrohora nginya tĩri ũyũ kũrĩa ũrathahĩte na ũrathatĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ikuũ ciothe ingĩharĩrĩrio nĩ Saitani, mĩtino yothe ya barabara ingĩharĩrĩrio nĩ ndaimono, ikuũ cia mĩthemba yothe ingĩharĩrĩrio nĩ ndaimono, nĩ ndaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twarega na tũiga tũtigũkua, nĩ tũgũtũũra muoyo tũkũgocithagie na tũgũtĩithagie. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mũtũũrĩte mwendanĩte, na tondũ nĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ngĩthaithanĩrĩra andũ aitũ othe arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ngĩtheria meciria mao na mwaki wa Roho Mũtheru, ona ngĩtheria miumagarĩre yao na mĩhũndũkĩre yao na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩmatheria na ngĩmamũra na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Angĩ maikagia mĩoyo yao gwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa, angĩ marũgamaga ũtukũ na mũthenya nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa gwĩteithia. Ndamahitha moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwao. Arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, marĩ athuri, marĩ atumia, marĩ anake, marĩ airĩtu, ona marĩ ciana nyinyi, Ngai ndũkariganĩrwo nĩo na ndũkanareke mainũke moko matheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao ĩ moko-inĩ maku, ndamanengera na moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, matoranĩrie mbara cia mĩthemba yothe. Jehova magitĩre ikuũ-inĩ, mĩtino-inĩ ya mĩthemba yothe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Na matigithũkania na mĩrimũ yothe ya ndaimono na mathĩna mothe ma Saitani, na magongona mothe mararutĩrwo rungu rwa iria, magongona mothe mararutĩrwo tũburi-inĩ, magongona mothe mararutĩrwo wabici-inĩ cia hoi mĩhianano, twĩtigithũkanĩtie namo ithuĩ, twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, tũrĩ bũrũri-inĩ na tũrĩ nja ya bũrũri, twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe. Ũrĩa Saitani na andũ ake maraharĩrĩria, tithio maraharĩrĩria nĩ tondũ witũ, nĩ tondũ wa andũ ao. Mĩguĩ yothe mangĩerekeria na kũrĩ ithuĩ, twamĩhũndũra na kũrĩa ĩngĩkorwo yumĩte, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Toranĩria meciria maitũ Ngai, toranĩria mĩrĩno itũ Jehova, tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ũtũtigithũkanagia na mĩtino yothe ya barabara, ona tũgĩthiĩ ng'endo cia kũraihu na cia gũkuhĩ. Ũtũtigithũkanagia na ũru wothe wa njĩra-inĩ, ũgatũtigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, wĩ thamakaga gũkũ thĩ na ũgathamaka matu-inĩ. Mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na thayũ, mahe thayũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Kũrĩa kũrwarĩtwo honania ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ ndaimono, ikunda ici ciothe ndaimono ikundĩkĩire andũ aku, nĩ ndacikundũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ndoiga aya nĩ atorania. Amũkĩra ngumo na ũgooci Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩra ũhotani na wamũkĩre hinya, amũkĩra ũgooci wothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Hinya wothe nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria, ũtorania wothe nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ,
we Ngai hinya witu ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũhete, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũrĩa ũhete, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Ndũkanareke kanua gaka gakwa gakire njage kwanĩrĩra na kwaria hĩndĩ ya ũgwati, ona hĩndĩ ya themithũ, ona hĩndĩ ya bũthi no ndĩaragia, na rĩtwa rĩaku rĩgatĩo na rĩgakumio mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hũthĩra hata kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Hũthĩra mũthamaki wa thamaki meciria-inĩ makwa na mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Ndahitha bamĩrĩ yakwa guoko-inĩ gwaku handũ ĩtangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndahitha igongona ciothe cia Theophilus Church guoko-inĩ gwaku we Ngai wa igũrũ. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV moko-inĩ maku. Ndakĩirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndetĩkia wĩra ũyũ nĩ ũkũhũtha, ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩrĩa kĩo, kiugo kĩrĩa gĩtacenjagia, kiugo kĩrĩa gĩtagarũrũkaga. Mũthamaki mũnene wa nene, wĩhokeke gũtũrathima, na ithuĩ nĩ tũgũtwarithia kiugo gĩaku na mbere. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio wĩ ũtacenjagia no ũtagarũrũkaga. Ndakũinamĩrĩra mũno Ngai wa igũrũ, na ndoiga gũthera nĩwe Ngai, gũtũgĩrio nĩwe, hinya wothe nĩ waku mũthamaki wa thamaki. Ũtorania wothe nĩ waku Ngai wa igũrũ, ũthamaki wothe nĩ waku. Jesu ũraheirwo wathani gũkũ thĩ na ũraheirwo wa matu-inĩ, ũguo maũndũ mothe me moko-inĩ maku. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai, nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu witũ. Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ thengio nĩ gũtũruta na gũtuĩka mũrutani witũ mũnene, na gũtũthomithia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, ũgatũguũrĩria, ũgatuonia ũrĩa gũtariĩ, ũgatuonia ũrĩa kũhana, tũkahota kũrũgama mwanya-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge othe marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wothe ũranjĩrorera na ũrathikĩrĩria, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, na arĩa manyamarĩkĩte nĩ manyamarũrwo. Arĩa hinyaru amũkĩrai hinya kuma guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, guoko-inĩ kwa Ngai mwene ũhoti. Amũkĩrai hinya kuma guoko-inĩ kwa Ngai mwene hinya na mwene ũhoti. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anathi meigũrũ metereire aira, arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũ
thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thuriarĩa mĩrongo ĩrĩ na ana mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, ũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko. Tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga
neokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na umĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah, mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na ndaregana na ataki ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Hinya wothe ũngĩathĩrĩrio kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona hinya wothe ũngĩathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ na kũrĩ niĩ, mĩguĩ yothe ĩngĩathĩrĩrio na kũrĩ niĩ na kũrĩ inyuĩ, tũmĩcoketie na kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na ũhotani wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Wĩra wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na ti ũrĩa andũ mareciria. Aca, rekei tũtige itherũ na Ngai, tũtige itherũ na ũrĩa watwĩtire, tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na twĩhoke Ngai maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtũgĩire na ithoma thĩinĩ wa Isaia 12 na nĩngũcokera ũndũ ũyũ rĩngĩ ndĩthambe moko na ndĩweherere nĩgetha njigue mũrigo ũrĩa nyuma naguo wothe nĩ ndaiga thĩ na mũrigo ũrĩa wothe ndatinda naguo nĩ ndaiga thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩire na magongona ma gũcokeria Ngai witũ ngatho na twagĩa na ũrutani wa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Tuoya ikinya, twakinyũkia ikinya rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho na twĩhoka Ngai mũno na twambararia Ngai mũno. Na Ngai witũ arathime arĩa othe maiguire na arĩa othe mekũigua na mathĩkĩre mũgambo wa Ngai. Thĩno ĩiyũrĩte nduma, thĩno ĩiyũrĩte maheni, thĩno ĩiyũrĩte ũmaramari, thĩno ĩiyũrĩte maũndũ moru.
na mwaki wa maundu moru no gwakio rakio, mwaki wa maundu matangigocithia Ngai no gwakio rakio, mibango ya maundu matangiteithia Ngai no kubangwo marabangwo, triki cia gutega andu a Ngai kana tactics iria andu aya mareciria mangihũthĩra cia kũgũithia kanitha wa Ngai no gũthugundwo irathugundwo. Na andu akwa marĩ o toro, Mwathani arogocwo. Arahukai ariũ na arĩ ithe witũ, tumenyerere nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ, twĩhoke Ngai ũrĩa watwĩtire, Ngai ũrĩa ũtũthurĩte na agatwamũra tũtarĩ na itherũ na tũtarĩ na nganja. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga hĩndĩ kwagĩire mwaki thĩinĩ wa Nairobi area, o nduka ĩmwe ya iria nene ĩkĩhĩa. Ciumia ta igĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩndakĩrĩ mwandĩke nĩndarutaga wĩra, ngĩarĩrio nĩ Ngai na mũgambo ũhoro wa mwaki wĩ Nairobi. Nĩ harĩ na mũtungatĩri twathiĩte ũguo tũkamenyana nake na tũkagĩa ndũgũ nake, na ngĩmũtarĩria kĩoneki kĩrĩa nyonete, na ngĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ tondũ wĩ na position gũkorwo wĩ thĩinĩ wa media house ĩmwe gũtangatha ũhoro ũcio tangatha, Ngai witũ angĩkũhotithia. Akĩnjĩra icio ng'ano nĩ nditũ, tondũ ngwĩciria atĩrĩrĩ Pastor Nding'ũri, ũronio mĩaki ĩrĩa ĩrugaga chips Nairobi na ĩrĩa ĩthiũrũrũkagia ngũkũ, tondũ ona ĩyo no mĩaki na ĩtũrĩte kuo mĩaka mĩingĩ na ndĩrĩ yagera andũ ngero. Kĩmwĩra ũcio tiguo mwaki ũrĩa Roho Mũtheru aranjarĩria ũhoro waguo, na nĩngũririkana ona ngĩra andũ wĩra-inĩ arĩa twahoyaga nao arucithu akorwo no maririkane, na nĩnjũĩ me mĩtambo-inĩ, ngĩmera ndĩrona kwĩna thĩna mũnene, kwĩna ruo rũnene, kwĩna mbugĩrĩrio nene thĩinĩ wa Nairobi. Arahukai tũhoe, Mwathani arogocwo. Ndionire mũndũ wa gũthikĩrĩria, ona ndionire mũndũ wa kũnjigua. Bwana asifiwe. Na andũ makĩona no itherũ no kwaria, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ mwaki ũcio woimĩrire mũthenya barigici o mathaa marĩa Ngai anjĩrĩte. Na nĩ kwarĩ my cousin, my first cousin, baba wao na mami wao nĩo matũrorete kuma rĩrĩa my mom apacire. Nĩ ani kwariega, na ona kenya kĩhurũkire nĩ ahurũkie ũhoro, na agĩtũrora wega mũno. Nĩwe watũgũragĩra nguo cia thigũkũ, nĩwe watũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na gũtũrora ũrĩa tũhana twĩta ciana cia mwarĩ wa nyina. Rĩrĩa ndaiguire ndinona mũndũ wa kũni support na ndinona mũndũ wa gũthikĩrĩria, ngĩra Ngai ndũkanareke. Ona ndirĩ ndashare na my cousin ũhoro ũcio, no arĩa ndanaria nao nĩ makĩririkanaga. Ndũkanareke hagie mũndũ ũmwe witũ gwĩ thĩinĩ wa ũgwati-inĩ ũcio. Ona ndioi nĩ kwĩrutaga wĩra. Ĩhĩ nĩ ndakoretwo ndamenya, nĩ ndaririkana ndakoretwo ndamenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Mwaki ũgĩkiumĩra, agĩkorwo nĩwe warĩ mũrango-inĩ, nowe akorirwo oimia mũndũ na turori amũroretie ya Nation Center. Ngai akĩmũhonokia, ndacokire, ona mũthĩ ndarecoka wĩra kũu. Ngai nĩ arekagĩrĩria ndũmĩrĩri ona nditũ mũno, no nĩ tondũ nĩ twekĩrirwo roho wa kũhũthia na roho wa receive in the mighty name of Jesus. No ndwĩragwo receive discerning spirit, wĩragwo receive blessings iria iroha meciria ma andũ a Ngai, irathimo iria andũ marateng'erania nacio, ũtonga ũrĩa andũ marateng'erania naguo, tũkaga kwamũkĩra ndũmĩrĩri iria ciagĩrĩire cia Ngai. Ti atĩ Ngai ndaragia, Ngai nĩ aragia iroto-inĩ, cioneki-inĩ. Rĩrĩa andũ makomete
toro mari uriri niguo kiugo kia Ngai kiugaga thiini wa Ifu. Ngai ni aragia. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria andu gutua matua mega na marumu makurugama wega kiugo-ini kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tutikwanirira muno na tutihua mata muno, maitho maitu matonete kuhonokanio kwa Ngai, akihonokia andu aria endete na agitwarana na andu aria endete. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gutorania okuma kuri Ngai uria watwitire na Ngai uria watuthurire. Andu ni merwo merire mehia matigane na mehia na mawaganu, moime methare, moime ogwati-ini wa gikuo na moime ogwati-ini wa mathina ma mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu. Twi thiini wa Theophilus TV, gitagwo Bishop John Githiri, na twi utungata-ini uria tuhetwo ni Ngai ni hamwe nawe, utungata wa mahoya ma Hwa-Ini. Namba icio ci hau cia thimu 0722 47544, 0721 237 982, 0720 44 34 64. Nicio mukoretwo mukihuthira. Namba ino ihaha ya paybill number, andu aingi aria turi thiini wa bururi wa Kenya ni tukoragwo tukimihuthira na ni tukoretwo tukimihuthira. Namba ya paybill number ni weyo 41981. Na namba ya paybill number ri andu aingi ni marigagwo ihuthagirwo atia. Uguthie kuria kwa M-Pesa, uingire lipa na M-Pesa, uingire haria paybill, waigira paybill irehe enter business number, wikire 41981 business number, uge okay. Wakinya haria ha okay igwitie account number. Account number ugwikira ritwa riaku kana tithe kana sacrifice, uge okay. Woiga okay, ekwire enter amount wikire kiria Ngai witu eguguteithia. Na ni huthu muno ndirengaga mbeca nyingi ta ici ingi. Mwathani arogocwo. Na ni tondu wa hinya na utorania wa Ngai, Ngai witu aromuririkana, Ngai witu aromuhotanira, Ngai witu aroririkana andu ake. Ciana cianyu citikura, athuri anyu matikura, atumia anyu matikura, andu aria mwetanitio nao matikura. Ni ihinda ria andu kuma methare matigana na mehia. Na hunjia aria turahitithia andu ng'ondu cia Kristo njira ya iguru, garuruka ni ukwerekerwo muru na mwore wa ithe witu. We tungataga na hinya wa mashaitani na hinya wa uhoi wa mihianano. We wengete marimo gwaku kigongona-ini nigetha uninithie andu aya Ngai. Thini ro guthura waga kwirira. Muri thino yothe thini ro muthura mwaga gwethara na mwaga kwirira. Na gutiramakania mwire foine iriku financially, gutiramakania mwina hinya uriku ginya thirikari-ini. Ni iguru litiramakania uguo. Litiamakirio ni Nebukadnezaru gutuma arie nyeki mahinda 7 na Ngai ndaniruragio. Bwana asifiwe sana. Na ndiroiga uguo na Gikuyu tondu mu Gikuyu. Bwana asifiwe sana. Tigai kunyararithia na kunyaririthia wira wa Ngai mutura muoyo. Tigai kwegiritania na Jehova no mwithiini wa Ngai iria cia Mirikidoni. Tigai kuhenia andu. Rugamai wega kiugo-ini kia Ngai. Rugamai wega kiugo-ini gia thamaki uria utacenjagia. Bwana asifiwe sana.
na wandu arĩa manyitĩtwo mĩgwate makanitha-inĩ maya tũhunjagia tondũ nĩ tũnyitĩte andũ mĩgwate. Ngai witũ aromuohora tondũ mĩgwate ĩrĩa mũnyitĩtwo ĩkĩrĩte ĩrĩa Aisiraeli manyitĩtwo nĩ Firaũni. Ndĩrakwĩrire na ndiũĩ kana nĩweciririe ũndũ ũcio, mĩgwate ĩno ĩnyitanĩtwo ya kĩroho ĩkĩrĩte ĩyo yanyitanĩtwo nĩ Firaũni yohoi wa mĩhianano. Tondũ ũranyita andũ mĩgwate magĩgwĩtaga man of God, woman of God, Ngai arogũkania wakorwo ndũrũgamĩte wega ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai witũ. Ihinda nĩ ikinyu andũ aya Ngai mohorwo, mũndũ etwĩrĩrie kĩrĩra kĩa Ngai, mũndũ ethomere kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ihinda nĩ ikinyu mũndũ ethomere kiugo kĩa Ngai na mũndũ etwĩrĩrie kĩrĩra kĩa Ngai. Na inyuĩ ariũ na arĩ ithe witũ, baba maitũ, my brother, tigai gwĩtirania na hunjia, tigai gwĩtirania na bishop tani, tigai gwĩtirania na pastor wanyu, tigai gwĩtirania na apostle ũcio wanyu, tigai gwĩtirania na evangelist ũcio wanyu, wĩtiranie na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na wĩtwĩrĩrie kĩrĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtegũcenjia. Jesu mũrũ wa Ngai nowe ũtangĩgũikia irima, we nĩwe ũrakũruta irima, agĩkwĩraga mwana wakwa nĩngũkũhonokia. No arĩithi nĩ tũgarũrũkĩte na tũkaga kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai arotũteithia na Ngai arondeithia na Ngai andirikane. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ tũkũhutia hanini thĩinĩ wa Isaia 12. Twambe tũgarũre ithaa na twambe tũheo rwĩmbo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha ũkorwo wahumbũria Isaia 12. Tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio wa ngatho na twĩre Ngai witũ nĩ twakinyia ndũmĩrĩri ũrĩa ĩtariĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kĩndũ twetereire wĩra wa roho kirie gũthira, ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga, ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage, ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
mathĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩ ũkaheo taji ya muoyo ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. ngũmwĩra na ma itarĩ na nganja nĩguo mũini wa rwĩmbo aratwĩra atĩ mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩethagathaga tũtirĩ na ihinda twetereire wĩira wa roho ũkirie gũthira ndũgatindĩrĩre ũrĩa andũ maroiga kana ũrĩa andũ mararia ndũgatindĩrĩre na ũũgĩ wa andũ ndũgatindĩrĩre na hinya na ũtonga wa thĩ na ũũgĩ wa thamaki na thamakĩrwo thikĩrĩria ũrĩa roho mũtheru wa Ngai aroiga wĩra wa roho ũkirie gũthira mwathani arogocwo mũno Bwana asifiwe sana twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ mahoya-inĩ ma Hwa-Ini no ngĩkorwo nĩ rĩa mbere gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ wĩ karibu sana o harĩa ũratũnyitĩra ũrĩ Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega Ngai witũ akũhotanĩre na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi Bwana asifiwe sana ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ mũingĩ no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwĩhokeka ũhoi-inĩ na ũcokia-inĩ wa ngatho ũtungata-inĩ wa gũcokia ngatho na ndamwĩra o kĩroko tiga gũtuĩka mũrĩa ng'ũru
ndugatuike wa gucokia ngatho muthenya wa umuthi kanua gatheri kwi hindi tucokagia na tukoiga no umuthi ikagiko. Bwana asifiwe sana. Na ni ngatho kuma rucini riria ciehandire thaa 10 Ngai ni atuhotanĩire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũkĩaria ũhoro wa magongona ma gũcokia ngatho, ithuĩ nĩ tuonete Ngai mũnene, Ngai ũtangĩhota gũtarĩrĩka na confirmation ya maũndũ maingĩ. Ũkera Ngai nĩ thengiũ tondũ na rĩngĩ ndĩciragia nĩ niĩ ndĩtũmire, na twanagia na muno na mũnyũmbi ngĩũria atĩa rĩu mekuga atĩa aya. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 12 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Twathoma tuoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ muthenya ũcio rĩ, we nĩ kuga ũkoiga atĩrĩ, nĩ ngũgũcokeria ngatho we Jehova nĩ ũndũ ona harĩa warakarĩtio nĩ niĩ rĩu marakara nĩ magarũrũkĩte ũkahoreria. Na rĩrĩ muthenya ũcio rĩ, we nĩ kuga ũkoiga atĩrĩ, nĩ ngũgũcokeria ngatho we Jehova nĩ ũndũ ona harĩa warakarĩtio nĩ niĩ rĩu marakara nĩ magarũrũkĩte ũkahoreria. Rĩu nĩrĩo riuma ihoya ritũ kamũra-inĩ ka mbere na ga kerĩ na ga gatatũ. Na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia njehere ũndũ-inĩ ũyũ, Ngai ekĩre ũndũ ũngĩ rũrĩmĩ-inĩ rwakwa, Ngai ekĩre ũndũ ũngĩ moko-inĩ maya makwa, Ngai ekĩre kĩrathimo kĩngĩ moko-inĩ maya. Na nĩ tondũ waku we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ, ona mũirĩtu na mwana mũnyinyi, ndũkaigue wĩna thĩna. Ndũmĩrĩri ya Ngai ĩngĩgũkinyĩrĩra mĩamũkĩre. Akorwo nĩ mũtumia waku ũtendaga kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai, tiga kũmũthaitha. Akorwo nĩ mũthuri waku ũtendaga kũigua ndũmĩrĩri ya Ngai, tiga kũmũthaitha. Akorwo nĩ mũrũguo na nĩ akinyĩtie matukũ magũkorwo akĩehera riko-inĩ, nĩ ehere riko-inĩ, na akorwo ndendaga kũigua ũhoro wa Ngai, mũthaithanĩrĩre ta mwana. Mwathani arogocwo. Mwarĩguo taguo, tũcũcũ twaku taguo na tũguka twaku taguo. Wahota kũmathara ũmaikie moko-inĩ maku, ũmera mũtikuma kĩnji-inĩ ĩno yakwa na irigĩirwo na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mathare. Wahota kũingĩria arĩa mũciaranĩirwo nao kĩnji-inĩ ĩyo maingĩrie. Wahota kwanĩrĩra ona arata aku maigue anĩrĩra, ũmere moime methare tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnohwo. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhunjĩria andũ tũmere nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra muco, nĩguo Reverend Lecture kũnjĩraga. Nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra ũtonga mũnene. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kwamũkĩra kiugo kĩa Ngai kĩmatongorie maũndũ-inĩ mothe. Kĩrathiĩ kĩgerete igũrũ wa manyũmba igũrũ, kĩrathiĩ kĩgerete igũrũ wa ndege, kĩrathiĩ kĩgerete igũrũ wa ngano na thahabu na indo cia mĩthemba yothe, tondũ nĩkĩo kĩratorania. Na inyuĩ mwetĩkĩra kũgerera thahabu-inĩ na fedha, mũtionana no thamaki ũyũ wa Ngai ũrĩa watwĩtire. Nĩ ngũgũcokeria ngatho we Jehova nĩ ũndũ ona harĩa ũrarakarĩtio nĩ ithuĩ, ũrarakarĩtio nĩ niĩ, ũrarakarĩtio nĩ mũthuri ũyũ, ũrarakarĩtio nĩ mũtumia ũyũ, ũrarakarĩtio nĩ mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ, Ngai nĩ ũhorohetie marakara. Ũguo nĩ igongona rĩakwa ndĩraruta rĩa gũgũcokeria ngatho we Jehova, na ndingĩũka nyũmba-inĩ yaku gũgũcokeria ngatho moko matheri. Nĩ igongona rĩakwa ndĩraruta rĩa gũkwambararia, nĩ tondũ andũ nĩ aingĩ me tũburi-inĩ, andũ nĩ aingĩ me ICU, andũ nĩ aingĩ makuĩte nĩ maũndũ maritũ mekĩkĩte, na magongona no marathiĩ na mbere kũrutwo kwa ngoma nĩgetha tũninwo tũhukio.
no Ngai nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũhonoketie niĩ, nĩ ũhonoketie Mwathani, nĩ ũtharĩte kuma gĩkuũ-inĩ, nĩ ũtharĩte kuma mĩrimũ-inĩ, nĩ ũtharĩte kuma ũgwati-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, na ndigũcokeria ngatho kanua gatheri. Amũkĩra ndegwa ĩno Mwathani, amũkĩra mbũri ĩno Mwathani, amũkĩra igongona ũrĩa othe ingĩkũrutĩra, na rĩtigatuĩke kĩndũ kĩ magigi matũ-inĩ maku, tondũ nĩ kũigua njiguĩte ngathĩkĩra mũgambo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ũrĩa tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 28 mũraini wa 9. Mwathani arogocwo. Ona harĩa Ngai ũrakarĩtio nĩ ithuĩ, tiga gũtũrakarĩra Jehova, tiga kũnogio nĩ ithuĩ nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. No rĩrĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũhithũrĩtie, na ithuĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kwambararia moko maitũ na igũrũ tuge wĩ mũtheru na wĩ mũtugi, na tũgũcokerie ngatho na tũgũtĩithie mũno gũkũ thĩ ĩno, gũkũ ũtendaga kũiguo, gũkũ kwĩ ma-atheist, gũkũ kũrĩ na gay na lesbian na andũ a masturbation na magongona mothe mohoi wa mĩhianano, gũkũ kũrĩ andũ arĩa moraganaga na maitaga thakame, gũkũ kũrĩ andũ arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, nĩkuo tũgũgũtĩithia tũrĩ, na ithuĩ wamũkĩra magongona maitũ ma ngatho tũgĩkwĩra wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Gũkũ kũrĩ andũ arĩa matunyanaga indo na hinya, gũkũ kũrĩ andũ arĩa mahatanagĩrĩria, na andũ arĩa meciranagĩria ũru ngoro, na andũ arĩa mathugundagĩra Jehova ũru. Thĩ ĩno nĩyo ĩkuĩte andũ acio othe, na Ngai nĩkuo tũrĩ. No mũkĩra magongona maitũ ma ngatho ũtũtigithũkanie na ũru wothe na mbara cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na ikuũ ciothe iharĩrĩirio nĩ Saitani cigĩathĩrĩrio kũrĩ andũ a Ngai. Niĩ ndigũkua, na we ndũgũkua wĩ mũthuri na wĩ mũtumia, wĩ mwanake na wĩ mũirĩtu, ona ciana ciaku itigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ona mũtumia wakwa ndegũkua, ciana ciakwa itiĩthira. Ũhonokanio nĩ wa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya mũingĩ wonekane igũrũ rĩaku, ona hau ũrĩ ũrarutĩra wĩra, na hau ũrĩ ũikarĩte thĩ ho, nĩho tũrerire Ngai tũthererie haha tũrĩ, o hau noho ihonokero rĩaku. Ngai arokũrigicĩria na Ngai arogwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtorania wa Ngai witũ ũronekana, hinya wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ na mũirĩtu, ona mwana mũnyinyi. Jehova Jahu niwe ihonokero ritũ, niwe hinya witũ, niwe ũtorania witũ, na niwe mwĩhoko witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Twagĩa na igongona rĩega rĩa gũcokia ngatho, onawe gĩa na igongona rĩa gũcokia ngatho, no gĩe na thithi narĩo, no gĩe na ruo narĩo igongona rĩa gũcokia ngatho. Wĩre Ngai nĩ thengio. Ũyũ nĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ, na Ngai ũyũ ndacemanagia na andũ atĩ athondeke komiti agĩũka kũrathimana na agĩũka kũhonokania. Ndarĩ handũ acainaga agreement. Nĩ Ngai oiga nĩ oiga, na ciĩranĩro ciake nĩ cia ĩ na amina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arokũhotanĩra na Ngai arohotanĩra ngoro ĩno. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũteng'erania na indo cia thĩ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũteng'erania na maũndũ manene na marĩtwa manene na ngumo nene, na kwenda gwĩtwo dadi na mamu na father na apostle na evangelist. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai. Mwarahũke twĩnyihĩrie Ngai. Taito ici ciothe nĩ irathira. Haleluya. Nĩ irathira, nĩ iragithio kĩene. Taito na marĩtwa manene me ngumo. Nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho na kwambararia Ngai wa igũrũ, na gũtĩithia Ngai ũrĩa watwĩtire, gũtĩithia Ngai ũrĩa tũthurĩte na agatwamũra ariũ na arĩ ithe witũ, na wĩhokeku wa Ngai wonekane igũrũ rĩa ũtũũro wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩrĩ, mũthenya ũcio rĩ, we nĩ kuga ũkoiga atĩrĩ, nĩ ngũgũcokeria ngatho we Jehova. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuga ũbatiĩ nĩ kuga na kanua gaku, nĩ ndagũcokeria ngatho we Ngai wa igũrũ, we ũhonoketie na ũkahotanĩra.
we ugiritie ngorwo ndi kaburi-ini, we ugiritio ngorwo ndi mocarĩ, njũĩ ndĩ na arata maigana ona thikĩte, njũĩ ndĩ na mĩciĩ igana na njũĩ ĩkuithĩtie andũ. Ngai nĩ thengio nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũnjĩkĩte maũndũ manene, ona wakorwo ti ũrĩa ndĩragĩrĩire Mwathani, atĩ nĩgetha njage gũkorwo ndĩ kaburi-ini. Nĩ hinya waku Mwathani, amũkĩra ngumo na ũhooci. Nakĩo kĩheo kĩrĩa ndĩ nakĩo moko-inĩ makwa, indo iria ndĩ nacio cia gũcokia ngatho, ndacineana moko-inĩ maku Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ ona harĩa warakarĩtio nĩ niĩ, rĩu marakara nĩ magarũrũkĩte ũkahorera. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũririkane. Ririkana ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku. Ririkana watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana na rĩrĩ Mwathani, wamũkĩra magongona maitũ ma gũgũcokeria ngatho, rĩrĩ inene na rĩrĩ inyinyi, wamũkĩra magongona maitũ ma gũgũcokeria ngatho. Na igongona rĩrĩa rĩothe tũkũruta mũthamaki wa thamaki, rĩtigatuĩke ta kĩndũ kĩ magigi maitho-inĩ maku. Jehova warĩrũthĩrĩria, reke kĩrathimo kĩa ũhonokio kĩnginyĩrĩre, reke ũtugi wa ũhonokio ũnginyĩrĩre, tondũ we nĩwe Ngai wa ũhonokio wakwa. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani. Mwathani arogocwo mũno. Kamũra-inĩ ga gatatũ gatwĩra atĩrĩrĩ, Mũrungu nĩwe ũhonokio wakwa. Hau no batiĩ kuga na hinya atĩrĩrĩ, Mũrungu we nĩwe ũhonokio wakwa. Mũrungu Jehova nĩwe ũhonokio wakwa, na we nĩwe ndĩrĩhokaga hingo ciothe, na ndicoke gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo Jahu Jehova nĩwe hinya wakwa, na nĩwe ndĩrĩinagĩra, nĩwe ũtuĩkĩte ihonokero rĩakwa. Jahu Jehova, haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩwe hinya wakwa, na nĩwe ndĩrĩinagĩra, nĩwe ũtuĩkĩte ihonokero rĩakwa. Korwo no kũũria andũ anyu, no moige ndũgakorwo wĩho, no tondũ Jahu Jehova nĩwe wĩho, nĩwe ihonokero rĩakwa. Andũ arĩa wĩtanĩtio na ũkorwo no morio ndũngĩkorwo wĩho, no nĩ tondũ nĩ Jahu Jehova nĩwe hinya wakwa, na nĩwe ihonokero rĩakwa. Korwo nĩ arata marorio ndũngĩkorwo wĩho, no nĩ tondũ tio nĩ Jahu Jehova nĩwe hinya waku, nĩwe hinya wakwa, na nĩwe ihonokero rĩakwa, nĩwe ihonokero rĩaku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra ndungata cia Ngai. Jahu Jehova nĩwe hinya wakwa, na nĩwe ndĩrĩinagĩra, nĩwe ũtuĩkĩte ihonokero rĩakwa. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrĩambararagia, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrĩinagĩra, we nĩwe Jahu Jehova ũrĩa ũtuĩkĩte hinya wakwa, ũrĩa ndĩrĩambararagia, ũrĩa ndĩrĩinagĩra, tondũ nĩwe ũtuĩkĩte ihonokero rĩakwa. Ũguo kũrĩ ũndũ thĩ nĩwe ĩrabangĩire hamwe na hinya wa thĩ, no igũrũ rĩrakararia. Mwathani arogocwo. Rĩroiga ca, ihinda rĩa Githiri ti ikinyu, ihinda rĩa mũthuri ũyũ ti ikinyu, ihinda rĩa mũtumia ũyũ ti ikinyu, ihinda rĩa mwanake ũyũ ti ikinyu, na rĩa mwana ũyũ. Mwathani arogocwo. Thĩ ndĩrakũbangagĩra wega, na ndĩrabangagĩra wega. Ahoia mĩhianano matirabangagĩra wega, na arĩa marĩ mũkunanie matirabangagĩra wega, no nĩ tondũ wa Jahu Jehova hinya wakwa, ihonokero rĩakwa, ũcio nĩwe ndĩrĩinagĩra, na nĩwe ndĩrĩambararagia mahinda marĩ mothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twambe tũheo rwĩmbo. Kemenyai kuitereirio mutirike otheri mumurekere andu njira
iguru mioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩ-inĩ igai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu igai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre igai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania igai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie igai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Haleluya. Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ arwambarario mũno thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ karoiga atĩrĩrĩ tondũ ũcio mũgataha maĩ ithima cia ũhonokanio mũkenete menya rĩu nĩ ihinda rĩa gũtaha maĩ gĩthima-inĩ kĩa ũhonokanio na ũhonokio ndũroneka moko-inĩ ma mũndũ ũhonokio ũronekana kiugo-inĩ kĩa Ngai ta thikĩrĩria ona ũhonokanio ndũronekana kũrĩ athĩnjĩri Ngai ta ithuĩ ũronekana kũrĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũronekana kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai ũhonokanio ndũronekana handũ hangĩ tiga kiugo-inĩ kĩa Ngai na gĩthima kĩrĩa Ngai enjete Mwathani arogocwo mũno watuĩka wa kũnyuĩra maĩ gĩthima-inĩ kĩu
ndwetwika wa kuhuna ringi uhoro-ini wa muoyo na uhoro-ini wa gutura tene na tene hamwe na Yesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Mugataha mai ithima cia uhonokanio mukenete. Tahai mai githima-ini giki riu murahota. Nyuai mai riu murerwo munyue mai githima-ini giki gia Theophilus riu murahota. Na riu muraigua ariu na reithe witu. Na wanyua mai ni ukuhota kumagara na guthii rugendo. Nimegukuohora cioho-ini ciothe iria igiragia umiranie ngoro na Ngai, iria igiragia urutire Ngai waku magongona ukenete, iria igiragia waranirie na Ngai muthenya na utuku. Ihinda ni ikinyu Ngai witu eyonithanie. Ni ugukena, ni ukurathimwo, ni ukuririkanwo ni Ngai, ni ukugitirwo. He mundu maigano na manyandikire message akidirikania uhoro wa April. Hindi ndaririo undu message iyo ikuraihu tondu message tukoragwo na nyingi, no Ngai witu ni atuteithagia na njira ino na iri ingi. Kuri o hindi hari ati undu toyu no ari wa mbere kuruta wira ari bururi-ini wa Ruraya uria Ngai amwikire na uria Ngai amuhonoketie. Riu ni ruthia reke ndiruige thi nigetha Ngai ekire undu ungi moko-ini makwa. Andu mangitua kuraha ciama no marahe, no ciama icio ringiirwo ni Ngai ni ruthia hari ni. Reke ndiruige thi Ngai anjihokere undu ungi moko-ini makwa. Tondu muru wa ithe witu Samson mahinda mario ire ruthia rwa ndigiri akiuraga andu 3,000 naruo. Ndatindire agithiururuka naruo, ndatindire akiuma koneno tu koneno naruo, aruigire thi. Ngai agikira hinya ungi moko akinyitithania ningi mithige 300 kimigwatia kimiikia ngano-ini ya Filisti. O moko-ini macio ningi akirekia, o moko-ini macio Ngai agikira hinya. Nga iria ohagwo nacio ni ya Filisti na mihindi iria na minyororo ohagwo nayo ni ya Filisti ni kumieheria mieheragia kamituwa ngurua kameiga thi. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuteithia ugika undu wothe ureka ni tondu wa Mwathani ikokenete. Ukiruta wira wothe uraruta ni tondu wa Ngai uyu uruta ukenete. Ihinda riri tuhetwo ria gukorwo tuikarite thi kigongona-ini giki gia Theophilus TV no nyende rigakorwo riri ihinda rimwe ria gugatuma thumbi citu igeme. Thumbi citu igeme ari na reithe witu. Ngai arondirikana na Ngai arokuririkana. Naguo uru uria wothe uraharirio kusimu kwa ngoma, na ndiroiga kwa ngoma na kuria rithi makinyite kuo magikinyia ng'ondu ciao, uru cio ndugukinyirira ng'ondu ici itari undu ciikite na itari undu cioi. We Ngai wohoraga andu, we Ngai ukunduraga ikundo iria Saitani akundikiire andu aku tore uturaga muoyo. Andu aya ni mohoro ni hinya na unene waku, ni mohoro ni hinya na unene waku. Ginya makanitha maria mahuthagira ma spirit ma diviners kuo handu meciria na ndumiriri cia maheni cio hinga. Ngai arohora aria mohetwo kuo, athuri na atumia aria innocent, anake na iritu na ciana cia ngenge aria innocent, aria matahana itura riri aria Ekironi. Uririkana ndirakuri itura ria Ekironi ni kumunywo ria munyirwo ta muti uria munyagwo na meri, tondu meri ni yakurireire na igagia na njahirira uhoi-ini wa mihianano. Ngai arogukura, Ngai arokuhonokia thiini wa ritwa ria Jesu. Uri roho-ini wa prophecy, uri kigongona-ini kia prophecy, ni ukurathimwo, ni ukwambarario. Haleluya, haleluya. Ni ukuona Ngai, ni ugwaka nyumba ya mahiga 6.
ni ukurathana maturubari hau ni hore bwere uri kiugo-ini kia Ngai hau ni hore he ukihana Gaza ni kuharaganio faraganya-ini na Asidodi kwanagwo thire biu. Bwana asifiwe sana. Uri orefo-ini iyo ona riu uri orefo-ini ya ni ndironio nderwo ndihere nyumba mieri 3 kirumaniririo uri o prophecy-ini njerere cia Gaza kana ni aturathomire na maandiko maya na ndirageria kuingaingira na mundu mwanjirwo muthi ni ndireciria uri roiga ukiari uhoro wa Asidodi Ekironi uhoro wa kuninwo kwao na njira ndigage kwaria na thimu muno ni njaragia undu wihithite muno ndamuria riu gwika atia muro ithe witu ni hari muthuri uhurire twaria nake muno bururi wa yanjiririe ku mabũrũri-inĩ maya maitũ andũ aitũ mathiaga. Bwana asifiwe sana. Ajira nĩ ngũtaũkĩtwo na Ngai akũhithe mũno. Ndamwĩra nĩ thengiĩ hoera mũno mũrũ wa ithe witũ. Roho ũcio wĩ naguo ũrogũtongoria na ũtongorie nyũmba yaku. Ajira nĩ makĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Ajira nĩ makĩte mũno. Ndaũkirwo nĩ matũũra macio na ũndũ mũritũ mũno. Na revelation ĩrĩa ngĩire nayo ndĩmĩringithanirie na makanitha. Ndamwĩra we nawe nĩ wataka nũ ũyũ kaĩ mũndũ agĩkaga atĩ agĩtahagia ciothe. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ gakana. Ningĩ mũthenya ũcio mũkoiga atĩrĩ, gathai Jehova, hoyagai mũkĩgwetaga rĩtwa rĩake, umbũrĩrai andũ maũndũ marĩa ekaga, mũkĩmeraga atĩ rĩtwa rĩake nĩ itũgĩrie mũno. Umbũranĩrai ariũ na arĩ ithe witũ. Ũkĩruta igongona rĩaku mũthenya wa mũthenya gũcokeria Ngai ngatho. Tatara andũ arĩa ũingĩrĩtie woro-inĩ ĩno nĩgetha maigue kiugo kĩa Ngai. Ti nĩgetha tũgĩe na namba nene, ta nĩgetha andũ maigue kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gathai Jehova na tũhoyage tũkĩgwetaga rĩtwa rĩake. Na nĩkĩo igua tũtirĩ thĩna ithuĩ. Kuga twambararia moko maitũ na igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa. Ona tũmũgwetaga maita maingĩ na tũgakena na tũtigũtigithĩria. Nĩguo maandĩko maroiga, ningĩ mũthenya ũcio mũkoiga atĩrĩ, gathai Jehova, hoyagai mũkĩgwetaga rĩtwa rĩake. Nĩwona tũrĩetĩkĩrie kũhoya tũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Ngai. Tũkĩanagĩrĩra, tũtiramũgweta na itherũ, nĩ kũmwambararia tũramwambararia. Nĩ twakũgoca mũno we Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai. Ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria makaya na mathaithana maitũ. Ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mahoya maitũ. Ĩtĩkĩra ũtũharũrũkĩrie hinya na ũnene waku no tũhotanĩre. We nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa ũraheirwo hinya na wathani gũkũ thĩ. Nĩ tũthomete kiugo na gĩgatwĩra ũguo. Ũguo nĩ tũragũtaũkwo wega na tũgakũmenya. Na harĩ ũndũ tũĩ tũmenyete waku. Nĩ harĩ ũndũ tũĩ tũmenyete waku. Ithuĩ twĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ ũndũ tũĩ tũmenyete waku. Atĩ ndũmenyaga kũhotwo nĩ takĩ. Wĩ Ngai mũthemba mwega. Nĩ tũmenyete we. Nĩ tũĩ we. Ndũĩ gũtorio nĩ takĩ. Nĩ harĩ ũndũ tũĩ waku. Atĩ wĩ mũrũi mbara. Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme. Hallelujah. Ngai amũkĩra magongona mothe ma ngatho marĩa ũrutĩirwo nĩ ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu. Magongona mothe ũrutĩirwo kũgerera paybill namba-inĩ ĩno na kũgerera namba-inĩ ici citũ cia thimũ. Ngai reke makorwo matirĩ na magigi maitho-inĩ maku, nĩgetha ũhonokio waku wonekane, na ithuĩ tũtikaigue thĩna
kuhoya tukiriwetaga ritwa riaku tukiugaga wi mutheru ni tondu ni utuhonoketie, wi mutheru ni tondu ni uturirikanite, ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ngai witu arotuiguirira tha, ariu na ari aithe witu. Ngai witu arokuririkana muthuri uyu, Ngai witu arokuhotanira we mutumia uyu, mwanake muiritu na mwana munyinyi. Ngai arokuririkana na akuhotanira. Ndukaigue thina kuhoya ukigwetaga ritwa ria Ngai uyu, ndukaigue thina kuhoya ukiambararagia ritwa ria Ngai uyu, ndukaigue thina kunenehia ritwa ria Ngai uyu, ndukaigue thina kuruta igongona riothe riruo ngiruta ria gucokia ngatho ukirutira Ngai uyu wa Isiraeli ni tondu wa wira wake kiumbe. Mwathani arogocwo. Ngai witu aroturirikana muno, na Ngai witu arotwika maundu manene. Ngai arokuhitha, Ngai arogutoraniria. Kiugo giki kia Ngai kirogutongoria muthenya na utuku. Igongona riri ria ngatho rirotwika ria gwitikirika maitho-ini ma Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Hoyagai mukigwetaga ritwa riake, umburirai andu maundu maria ekaga. Ni tumburanire mundu na uria ungi. Tora muthuri ucio kunyumburagira njira ni maketio ni Ngai, ni ngegetio ni Ngai. Anjirire ni ndiratumire nie tinie ni ndiui kana ni nie ati no ni araiguire kiugo kiratuma arisaini wira-ini wa turesara wa kanitha ni tondu uria anahithania mbeca nyingi cia kanitha. Era Ngai ni nemetwo na tondu ndingihota gugutungata ndi haha kedemere ni ndite na thi njokie kiria ngota gucokia ndimere manjeterere rucio kana muthenya ungi hote gugutungata. Ni menyete nduri itheru. Jehova ni mwaki. Ngai ni mwaki ucinanaga. Ucio Ngai ni mwaki. Bwana asifiwe sana. Ucio Ngai ni mwaki ucinanaga na ndathakaga. Na ngicina waganu uria wi thiini waku ugaruruke, ngumo no goci imucokerere. Jehova uyu twirwo tumuthathaigie tukigwetaga ritwa riake, etagwo Jahu Jehova, Ngai honokero ritu, Ngai thayo witu, Ngai uhonokio witu, Ngai hinya witu. Nigwetirwo ni Isaia. Bwana asifiwe sana. Ngai mwihokeku, Ngai mutugi. Mwathani arogocwo. Tukiingira kamuraini ga gatano tareke ituhe rwimbo mutikahumbo kanua na ihaki. Irai andu othe Jehova ni mwaki. Na hari uri wambe ukire wambe rugaruge ugoce Ngai. Eni tondu magongona maitu tutimarutite makoneka me magigi maitho-ini ma Ngai. Undu ucio ni ndu wa kugocerwo Ngai. Ni magongona mamukiritwo giti-ini gio thingu na gio theru. Rugama na iguru hau uri na koni rugamite ukiruta wira waku wambe ukigoce hanini. Mutikahumbo kanua na ihaki. Irai andu othe Jehova ni mwaki. Kinya iguru nijui no ngahotana nijirigirire gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu hathari nganja nijui rugendo-ini rwakwa hinya no ti muingi mahetwo ni Mwathani ire igogetigira hinya wa Saitani gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu.
gũkinya ndonye kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, thire hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwaki ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũra.
ikorwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Kayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Kayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. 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 Kayũrĩ njamba Jesũ mũrango. ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Ikio ndamwĩra mwambe mũrũgame twambe tũgoce na tũrũhie Ngai na tũnenehie Ngai. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga gatano karoiga atĩrĩrĩ, inĩrai Jehova nĩ ũndũ nĩekĩte maũndũ me ngumo nene, na mũtũme ũhoro ũcio ũmenywo thĩ yothe. Mũtũme ũhoro ũcio ũmenywo kũ? Thĩ yothe. Atĩrĩrĩ, we ũtũũraga Sayuni, anĩrĩra na mũgambo mũnene ũgũthũke mũno, nĩ gũkorwo ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, o ũcio ũrĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene mũno. Atĩ ũcio mũtheru wa Isiraeli, ũcio wĩ thĩinĩ wakwa nĩ mũnene mũno. Ũcio wĩ thĩinĩ waku nĩ mũnene mũno. Na twaregana na ataki ciothe cia ndaimono. Magongona mothe mangĩrutwo merekeirio na kũrĩ ithuĩ na kũrĩ andũ aya Ngai, twamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ kũgitĩrithia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na mwaki wa Roho Mũtheru, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa gũtũrania wonekana igũrũ rĩanyu, na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũhonokania. Bwana asifiwe sana. Nĩ ahonokanagia, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Inĩrai Jehova nĩ ũndũ nĩekĩte maũndũ me ngumo nene, na mũtũme ũhoro ũcio ũmenywo thĩ yothe. Ũguo nĩ mwaheo hinya na wathani wa kũhunjia thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Na ũririkane hau nĩ Luka, nĩ Mathayo, nĩ Mariko, tĩthiĩ thĩ yothe. Ũcio nĩ Isaia. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, inĩrai Jehova nĩ ũndũ nĩekĩte maũndũ me ngumo nene, na mũtũme ũhoro ũcio ũmenywo thĩ yothe. Nĩkĩo ngwĩragwo gatiga kũrũa na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ wakorwo ndũthomete maandĩko. Ũhoro ũcio ũmenywo thĩ yothe. Nake Jesũ erire arutwo ake atĩa? Thiĩi thĩ yothe. Kana nĩ ũraigua kiugo gĩkĩ ta kĩna ũtiganu? No ndamwĩre nĩ ngũmũthomithia maũndũ macio nĩgetha andũ matige mbara itarĩ kĩguni. Nona mũndũ akĩrũa na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ ũkamenya erebu ĩrĩkũ ũtungata-inĩ.
ukamba gutigana nake. Atiriri, we uturaga Sayuni, anĩrĩra na mũgambo mũnene, ũgũthũke mũno, nĩgũkorwo ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, o ũcio ũrĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene mũno. Ũcio ũrĩ thĩinĩ waku nĩ mũnene. Ũcio ũrĩ thĩinĩ wakwa nĩ mũnene. Ũcio ũrĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene. Nĩ ihinda rĩa kũrũhia, nĩ ihinda rĩa kũinĩra Ngai. Mwathani arogocwo, nĩ ũndũ nĩekĩte maũndũ mega na mengumo nene. Ngai ũyũ nĩahonoketie athuri na akamahonia. Ngai ũyũ ahonoketie atumia na akamahonia. Amahonetie na akamahonokia. Akagarũra ciana citũ, akagarũra anake aitũ, makoima bangi-inĩ tondũ nĩndĩretĩkia nĩ moimĩte bangi-inĩ, makoima ndawa-inĩ cia kũrebio na airĩtu aitũ, makoima ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, makagarũrũkĩra Ngai. Ngumo yake nĩ nene. Ũguo twĩna ũndũ mwega wa gũcokeria Ngai ngatho, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Rũciũ nĩtũratũngana na inyuĩ kũrĩa Kawangware, kũrĩa Theophilus Church, mahoya maitũ ma o mweri. Rũciũ tũgatũngana nawe kũrĩa Kawangware, no gakinya tene. Mahoya maitũ ma o mweri. Kawangware woya ngari namba 46, ukoimĩra stage ĩtagwo Mũrango Soko. Waimĩra Mũrango Soko, ũkĩingĩra na thoko-inĩ nĩ ũkuona nyũmba yandĩkĩtwo Tumaini Plaza, twĩ kũu ngoroba ya 4, ũgoka nĩgetha tũhoe hamwe. Ona thũ cia ũhoro wa ma nĩ igoka, tũcihoere ihonoke. Bwana asifiwe sana. Arĩa matendaga kũigua Jesu akĩgwetwo, nĩ mũgoka tũmwĩre nĩ mũhonokia. Tũtiĩtagĩra atĩ ahonokia theri, nĩ tũhunjagia na tũgeta aruta koro, ũgoka ũhonoke, kana ũhonokere ha mĩtambo-inĩ thaa ici. Ngai toro tũririkana wĩra ũrĩa Ngai atũhete thĩinĩ wa itũra rĩu, twaũhitha na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, na twetĩkia Ngai nĩ ũgatũtoranĩria mũthenya wa rũciũ, na ũhotani waku nĩ ũkonekana. Mwathani arogocwo. Inĩrai Jehova nĩ ũndũ nĩekĩte maũndũ mengumo nene, na mũtũme ũhoro ũcio menywo thĩ yothe. Reke tũheo rwĩmbo rwa Reverend Lecho Mũhihinyi. Tũheo rwĩmbo rwa Reverend Lecho Mũhihinyi. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua
ogeda. Ay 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 ay, ne odurete ugathondeka. Sauro atoine are monyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ukimunyita na guoko gwaku, ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, Ngai we muthondeki, we mubi wa riumba, niguo ndagutua, niuhihinyite, uthondekete, ukadura ukandua Ngai, iria ungenda. Sela malekothu Daudi agigutua, we niwe ihiga rĩihonokero rĩake, tondu wamugereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, Ngai we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, tondũ harĩ niĩ nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai, ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai, ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai, ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai, ũkĩrĩa ũngĩenda. Haleluya. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai amũrathime na mũririkane Ngai ũyũ nĩ mũhihinyi, toguo twerwo nĩ mũini wa rwĩmbo ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Lecho. Tuonane rũciũ rũcinĩ thaa 10 nginya thinacara, na kuma thaa 3 tuonane thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware Theophilus Church. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori
Ngai ono gwakirakara kimatiganiria mari aiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Maithori marerirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ono gwakirakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ono gwakirakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.